Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ arĩa mendete gwĩka thuguri wao manyumba-ini manene makiria marĩa moĩkaine ta malls thutha wa village market kuruguria thoko njeru muthenya wa ira na ĩrĩa rĩu kwandandura thoko ĩyo nginyagia kũhe mweke thoko njeru kuuma na nja wa bũrũri kũiga matuka mao thĩinĩ wayo. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩahumbirwo riri nĩ Minister wa Ũgendi Najib Balala, Minister wa marĩa matũrigicĩirie Judy Wakhungu na munini wa Governor wa Nairobi Polycarp Igathe rĩratabanĩrio thĩinĩ wa nduka ĩno njerũ, nyĩmbo na monanio mothaka magĩtabanio. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu, Minister wa Ũgendi Najib Balala nĩagwetete ikinya rĩrĩ arĩ rĩa bata nĩamu nĩrĩkũrehe mathoko ma nanja wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ noguo kũnyihia thogora wa Kenya kũgũra indo nja wa bũrũri. Among the niche markets that we are developing as government is shopping, and this is mainly from the regional African continent. So there is an excitement and requirement from Uganda, Tanzania, Ethiopia, Congo, Rwanda, for people to come to Kenya because it's an airline hub, it has all the infrastructure and it has the availability of shopping. Nake mũru nawe wa marĩa matũrigicĩirie Judy Wakhungu aratũgeria village market ĩrĩ ng'ima nĩ gũkorwo nĩyo yarĩ ya mbere gũtĩa watho wa kũnina maratathi ma naironi, akiuga thoko ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrigĩrĩria ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. This iconic venue serves as a great destination for our guests and contributes to visitor satisfaction, making a visit to Kenya that much more remarkable. The government has provided a conducive environment for investment in the country, and this is proven by the rapid developments as envisaged in Kenya's Vision 2030. Naguo rũgamĩrĩri wa thoko ĩno ũranyita ũgeni mũkenya wothe gũcera thĩinĩ waguo nĩguo kwĩgwatĩra indo iria makoretwo merirĩirie kuma matuka-inĩ matiganĩte na thogora mũbacĩrĩre. It includes a number of features, including quite a number of new retail outlets that have not been in Kenya before, and we are opening that. And on top of that, there is a new hotel, a gym, conference center, children's play area, and much more. Nayo thirikari ya kaunti ya Nairobi kũgerera munini wa Governor Polycarp Igathe ĩrĩranĩra rĩera rĩega rĩa biacara kũrĩ onjoria hamwe na ũrũgamĩrĩri wa thoko ĩno. We are going to work very closely with you. We are going to make sure that the risk you have taken in our city county and to create jobs in our county, that you get a return on investment by creating a productive environment for your investment. So you can rest assured that we are going to work with you hand in hand, whether it is in the area of water, the area of security, the area of logistics, and the area of just simple service delivery to you. Village market rĩu yandandũkĩte kuma eka 11.5 nginyagia eka 28 kũrũmĩrĩra waki ũrĩa ũkoretwo ũgĩkwo thoko-inĩ no kwa ihinda arĩ nĩ hamwe na mĩkawa ĩrĩa ĩrĩ kuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.